Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegu wa urimi na guoko kworeo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira account number 20 kuringana na first article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twe guku Mutithi nayo Mutithi Kirinyaga na twe gicagi gitagwo namba 8 twe guku namba 8 nikuo turacemania na murimi noyo arimaga nguku cia matumbi na ni wega kuga murimi uyu ni murimi muthomu. Njitagwo Francis Kariuki karaga namba 8 Mutithi kuria nimagera nguku cia matumbi. Bwana Kariuki wanjiriirie atia urimi wa nguku cia matumbi? Nguku cia matumbi ndanjiriirie mwaka uria wa covid ni 2020 na ndanjirie na nguku 1,000 cia mbere cianjia kurekia ni ndongereire 1,000 na niguo nacio icio cianjia kurekia ngiongerera 1,000 gikinyia 3,000 na riu muthe ni ngoragwo na 3,000 o hindi o cycle na nga make sure hindi ciothe ni ndina matumbi. Hau ni njui ni waigua ati anjiriirie kahora akianjia na nguku 1,000 cianjia kurekia akirehe 1,000 nigetha ici cia mbere irugamirire cia mbere na cia keri kuma hau nacio cia keri cianjia kurekia akirehe 1,000 na hau niho akoragwo agicerera. Ni wega kuga Bwana Kariuki ni oi mathina ma urimi wa nguku cia matumbi no na irio niwe withondekagira. Nguku ciakwa ndicimenyagirira biu tondu ni nyendaga cirute itumbi quality ni undu wa uguo ni ndithondekagira irio na mekaga sure materials ndagurira farmers especially bebe tondu bebe tucindanaga na andu aria maguraga irio cia macukuru nigetha nguku ciakwa ikorwo iraria bebe theru na nigetha irute itumbi riega. Indo ici ingi ni ngiraga kundu ta Thika na Ikuru na nigetha ciothe ngoka ngatukania hamwe igakorwo irio quality. Ni wega itanathie muno njuge indo iria ibataranagia guthondeka irio na indo tungikurio na guku sunflower no ikure guku na ni ikaga wega. Kanora njoke njuge kindu kiria muno twibatanakio na kiu ni gukagiukaga ni soya na koro a Kenya twakuria indo ici sunflower soya na bebe nyingi irio ona no ithie thi na no gukorwo gwi kwega. Bwana Kariuki nguku ciaku ri irekagia atia? Nguku ici 3,000 ni mekaga sure ni cia produce 90% noguo ni kuga o muthenya ni irutaga ture kuma 90. Wona ndoya matumbi maya ni distribution point wathie Mwea hakuhi Mugumo ni ugukora nduka itagwo Daru Farm. Hau hangi ni haria ha muhindi uria witagwo Achana ni hari distribution point nayo itagwo Daru Farm na matumbi maya makorago mao muthenya. Bwana Kariuki ungira thirikari atia? Thio tuli arimi anini na no turie thirikari imenyerere murimi munini especially ni undu wa matumbi maria hihi mangikorwo makiuma nanja. Matumbi macio no twende manyihe nacio irio raw materials ye irathondeka irio eke thirikari make sure thogora ni wathie thi na nigetha murimi ateithike. Nake Mukenya uria ungi wothe ni nguga wira wa nguku ti wira muritu ni wira ungirutwo ni mundu wothe tondu nguku wa miheirio kiroko undu ucio ungi uikwenda ni mai no theru. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ati Bwana Kariuki nguku ciake areithagiria kinjini. Nie ndeithagia na battery cage system niyo haria nguku ikagirirwo irio ikehe mai na ikarekia we no guthie kuoya itumbi. Maega mayo ni ati kindu kia mbere ni ukumenya nguku ciaku ni cigana ni ukumenya
kumenya gustara ni ukumenya nguku iria erekirie ni ukumenya iria etanarekia tondu nguku ici cie hamwe uguo tiria cia kurura nduri onge ni ati ti wira muingi tondu nguku ino ni yerehe mai wamiheo irio we no guoya itumbi tondu mai ndikiheire ndanjirie na deplita mathina mayo ni gukorwo nguku ino eri thi irakomania na kioro kiayo uguo mirimo ni mingi uguikara ukiheaga ndawa njoke njuge itumbi ona riayo ritikoragwo itheru muno ni rienda kugiragirio tondu ni urakiona rikerekeirio o kuria nguku ireka atia iragithie kioro. Niĩ hau ndikuongerera tondu watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wa Bwana Kariuki noyo nĩ wĩra mwega ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũtithi ĩkĩrĩnyaga njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria korwo gĩakirwo mirioni wĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.